Gĩcokiria ngatho nĩ gũcagũra Njata TV ithi na mbere na gũkwarahũra na twarĩtwo kũmwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ nĩtũgũkorwo na ageni erĩ kuma kaunti ya Nyandarua na ũmwe nĩ ũrĩa ũrakĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana kaunti ya Nyandarua na ũrĩa ũngĩ agĩkorwo agĩetha tigiti wa gũkorwo arĩ deputy governor kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Tũgũkorwo tũkĩmenya maingĩ mũno makĩria makĩgiĩ gũkorwo makĩrũgamia na maraugamĩte ta independent. Tukĩrĩ na mũndũ wĩtwo Moses Badrisha Kiarie, andũ aingĩ nĩ mamũĩ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Olkalau na icigo ciothe cia obunge cia Nyandarua. Ũndũ mũndũ wĩtwo Moses Kamau Mwangi, nake nĩ oĩkaine mũno mwena ũcio kuma Dr. Moses Kamau Mwangi, onake nĩ akĩoĩkaine mũno kũrĩa Kinangofu, nĩ ararũgamĩte ta mũjumbe no rĩu arakiuga akwenda gũkorwo arĩ running mate wa mũndũ wĩtwo Moses Kiarie Badrisha, na tũkũhutĩrĩria maũndũ maingĩ makĩmegiĩ na marĩa menamo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. No mbere ndaya tũkĩmanyite ũgeni thĩinĩ wa Njata TV Dr. Moses Badrisha Kiarie ndũma na Dr. Moses Mwangi, na tukĩambĩrĩria na Dr. Moses Mwangi tondũ we ndũrĩ mũgeni wanakorwo ũrĩ thĩinĩ wa Njata TV mahinda kwa mahinda. No Badrisha onake ti mũgeni mũno twanakorwo nake kũrĩa macinani no ndarĩ kĩrĩa gĩoka thĩinĩ wa studio. Tukĩambĩrĩria na Moses ũgeithie aikari a Nyandarua, aikari a Kinangofu na ũkĩmere ũrĩ gũkũ. Nĩ thengio mũno bwana Kimondo, na wa mbere reke ngeithie arĩa othe maratuona na arĩa maratũthikĩrĩria a Kenya handũ ya rũma, na makĩria mũno aikari a Nyandarua matongoretio nĩ Kinangofu. Kũu nĩkuo gwitũ, kũu nĩkuo ndĩrarũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge, onokorwo ndinakorwo ngĩhĩtũka kana ngĩoya tigiti ũcio wa gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee ndĩrĩ o kuo, na nĩkĩo ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukĩarĩrĩria na tukĩrora maũndũ ma Nyandarua na especially mũno nginya Kinangofu tondũ nĩkuo nyumĩte, na nĩ ndakena na koguo ndĩreciria nĩ tũgũkorwo na kahinda kega kũrora maũndũ maitũ mwena ũcio na tukĩmenye mwerekera nĩ ũrĩkũ twĩ nakuo wa gĩsiasa itũra-inĩ ritũ rĩa Nyandarua na mũno Kinangofu. Okay, karibu sana mũndũ wĩtwo Moses Mwangi, na tũthiĩ kũrĩ gavana mũtarajiwa wa kũrĩa mwena wa Nyandarua Moses Badrisha. Karibu thĩinĩ wa Njata TV, na nĩ thengio nĩ ũgĩtĩkĩra gũka nĩgetha twaranĩrie maũndũ megiĩ Nyandarua. Rĩngĩ ngũhe kanya ũgeithie aikari a Nyandarua arĩa mareyumĩririe marakũhe kura nyingĩ mũno onokorwo rĩngĩ itinaigana na kana ikorwo nĩ iraiganire kũragĩthiĩ ũrĩa kũrathire, no wega ũkĩmageithie. Thengio mũno bwana Kimondo, ona niĩ reke njoe kamwenya gaka nyambe njokerie Njata TV ngatho ũtheri wa rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũraruta wa kũmemerekia na kũmenyithia andũ othe a Kenya na aikari a bũrũri ũyũ witũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda gũcokeria andũ othe a Nyandarua ngatho mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkoretwo twĩ nao hĩndĩ tũrarĩ na campaign cia primaries, tũratũrania na wega mũno, tũrathikanĩrĩria na tũramathikĩrĩria wega mũno rĩrĩa maratwĩraga nĩ marenda mũtongoria, na mũtongoria ũrĩa andũ a Nyandarua marendaga ti mũtongoria wĩna rĩtwa inene, nĩ mũndũ wĩna ũtongoria wa maono, nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Na rĩu rĩrĩa tũragĩthiĩ tũranĩte nao tũrakinyire handũ kũrathiĩ ũrĩa kũrathire, na rĩu nĩkĩo twĩ haha tũkĩenda gũcoka na tigiti wa independent, na nĩo matũrĩtie ũguo tũka kũmahe mwĩhoko atĩ nafasi yao ĩrĩ oho ya gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa marenda. Reke mageithie othe kuma Ndaragwa, Njororoko, Olkalau, Kibeberi na Kinangofu, na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno na nĩ tũige Ngai mbere. Okay, karibu thĩinĩ wa Njata TV. Rĩngĩ tũtanaingĩra harĩ maũndũ ma Nyandarua no wega twĩhutĩrĩrie maũndũ megiĩ bũrũri, na no tũgũkĩhutĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gũcagũra running mate waku arĩ Moses Mwangi, kana hihi ũrekire ũguo tondũ marĩtwa manyu ma mbere nĩ mamwe nĩ Moses nĩgetha mũkorwo mũrĩ mutha a Nyandarua na Moses no ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ gũcagũra. No tũtanaingĩra hau hena ũhoro ũgwĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno gũkĩrĩkana atongoria Jubilee nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na marakiuga rĩu mũtu nĩ ũgwĩte nĩ ciringi 90, na gũkĩrĩkana rĩu marauga ningĩ maguta makorwo makĩgũithio. Kũronekana mũtu nĩguo arahũraga ũteti no gũtiraga kaũndũ kangĩ karahũra ũteti. Ndiũĩ Moses Badrisha, we ũrona ũhoro ũyũ atĩa? Reke njuge bwana Kimondo, ithuĩ ta aikari a gũkũ bũrũri wa Kenya
na ningĩ andũ arĩa tũrakoretwo twĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee arĩa tũraingĩrire independent ti ũndũ wa kwenda no independent ĩrabomirwo nĩ Jubilee kũhetũkĩra gĩthurano kĩrĩa marekire gĩtarĩ kĩa ũigĩrĩrĩku acio nĩo marabomire Jubilee noguo tũtiagĩrĩirwo nĩ mũndũ gũka kuga atĩ andũ arĩa me independent atĩ nĩ sympathizers a NASA tondũ ithuĩ tũĩ ta rĩu NASA nĩyo ĩraugaga atĩ bũrũri nĩ ũthũkĩte Jubilee nĩ ĩrekereirie andũ makue ng'aragu na maũndũ ta macio na rĩu ningĩ rĩrĩa Jubilee ĩratikire action ya na ihenya mũno kwehereria andũ a Kenya mathĩna na kũikũrũkia mũtu rĩu ndĩronire ningĩ megĩthii makiuga atĩ anga Jubilee ĩrahinyĩrĩria arĩmi a Kenya ĩgateithia arĩmi a Mexico double speak teo nĩ njũru mũno na nĩ ũru mũno kũrehaga siasa maica-inĩ ma Mũkenya ũguo niĩ no njuge andũ a NASA they have become a political shell gũtirĩ kĩndũ menakĩo they are empty na nuguo na mũgĩkaugaga atĩ irebe rĩtarĩ kĩo nĩ rĩhũraga nĩ mũno ũguo ndenda kuga Jubilee thiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Mũkenya one irio na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maica no matigakĩhutie raibu waya na kũingĩrĩra independent hihi ũguo nĩguo ũteti ũthiaga atĩ wona rĩtarĩ we nĩ ũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana wona kwa mũhiano ona okorwo tiguo kũragĩthiĩ Nyandarua wona gavana ũrĩa ũrĩ ho no korwo he handũ ekĩte wega okauga ndekĩte wega nĩguo ũteti wa Kenya ũhana aca ũcio nĩ ũteti wa ira nĩ ũteti ũrĩa mũhetũke nĩ wakati ũteti ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ mũndũ eka ũndũ mwega nĩ agĩrĩirwo eke ũndũ mwega na nĩkĩo tũrauga Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra mwega thĩinĩ wa Kenya twĩna reri twĩna thitima nĩ ĩkĩrĩtwo we appreciate that no gĩthurano kiu marekire kiu ni marekire kindu kiuru muno na gitirapotire mbica ya Jubilee thĩinĩ wa Kenya nĩtũ kahau korauga gĩthurano gĩtirarĩ kĩega no twende kũigua ni wa Moses Mwangi ũhoro wĩgiĩ mĩario ya CORD marauga arĩmi a Kenya nĩ marahinyĩrĩrio tũkagacĩrithia arĩmi a Mexico toguo ndagĩtarĩ akorwo kiuga no thikũ igĩrĩ hĩtũku maraugaga thirikari ya Jubilee nĩ remetwo nĩ wĩra mũtu wĩ ciringi igana rĩa 80 no rĩu athi ningĩ ciringi 90 ningĩ no thĩna nĩ thengio rĩngĩ Mũkĩmondo na itana hutia kĩũria kĩu gĩaku kana itana heana mawoni makwa no nyende gũcokeria aikari othe a Kinangofu arĩa maranete njiganĩire na nginyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo ngĩtongoria itũra rĩu na nĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene nani na makĩhe kura ciao koguo andũ a itũra rĩothe rĩa Kinangofu arĩa maheire kura ciao hingo ya primary cia Jubilee onokorwo nĩ tũrauga gĩtiarĩ na ũigĩrĩrĩki onokorwo nĩ gwathirie ũguo gwathire no nyende kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kura icio mahete tondũ kura 13 kana kura 14 ti kura nini na koguo no nyende kũmacokeria ngatho o harĩa mũndũ arĩ mamenye atĩ ndagĩtarĩ arĩ o hamwe nao na nĩ harĩirie mũno kũmatungatĩra na ngĩcoka hau kĩũria-inĩ kĩu gĩaku nĩ atĩ nĩ tũrona kweri thogora wa indo nĩ ũrathiĩte na ũkahaica mũno na rĩmwe nĩ wega tũkamenyaga atĩ hingo ciothe to nginya thirikari ikorwo nĩyo ĩreka kaũndũ nĩguo hihi mwananchi wa kawaida akorwo atĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka nĩ tũĩ thirikari itũ nĩ ĩgeretie mũno president witũ nĩ ang'ang'anĩte mũno na nĩguo kuona atĩ matũrĩre na maica ma Kenya nĩ mairaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũrona atĩ na to gũkũ Kenya nĩ tũrauga nginya mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie namo na thĩ yothe nĩ gũkoretwo kwĩna kiangazi kĩnene mũno na koguo nginya irio mĩgũnda-inĩ itũ ĩkanyiha na koguo na tondũ nakuo Kenya twĩrĩ aingĩ mũno irio cirarĩho higai tũgakorwo nĩ tũrĩte na cikanyiha no nginya twethe ũteithio kuma na nja no rĩrĩa naguo ũteithio woneka kuma na nja reke ningĩ hatigakorwo hena andũ angĩ toguo andũ ana samareka magakorwo ningĩ marongoreirie gũkorwo ningĩ makĩthũkia ũhoro wa thirikari kuga atĩ nĩ ra support arĩmi acio na yeti nĩ tũĩ mbembe citũ ciothe nĩ tũgũrĩte na tũgatũmĩra na koguo ona ici cioka kũnyitĩrĩra bũrũri witũ cioka gũteithia andũ aitũ na koguo ĩyo nĩ siasa ĩrahũrwo atĩ nĩguo rĩu maguta magwe no nĩ tũramenya atĩ mũbango ũrĩa president witũ enaguo kũrĩ andũ ake nĩ mũbango mũnene mũno na tondũ rĩu ona nĩ kurĩte rĩu irio twĩnacio mĩgũnda-inĩ na nĩ njũĩ nginya
maguta macio nginya mbembe icio na indo icio ciothe a Kenya mara complain nĩ cithĩte igũrũ no cigũka thĩ na mũtũrĩre ũcoke harĩa wagĩrĩire. Ũguo ti thirikari ya Jubilee ĩratũmĩte kũgĩe na riũa. Rĩngĩ tũingĩre maũndũ-inĩ maingĩ ithurano iria mũrakorirwo mũrĩ thĩinĩ wacio na no wega kũhutĩrĩria hihi kũrĩa mwena wa Kinangũbu gwathire atĩa maũndũ marĩ mega. Reke ngwĩre Bwana Kĩmondo matiarĩ mega oro na hanini na niĩ nĩ ndarĩ na mwĩhoko mũnene kũringana na ũrĩa twerĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee na nĩ twerĩtwo nĩ kĩbangĩte mĩtaratara mĩega mũno maũndũ marĩa kĩharĩrĩirie kũgacĩrithia gĩthurano kĩu kĩonekane kĩa waragania na kĩna ũigĩrĩrĩki nĩ matũhete mwĩhoko mũnene mũno no nĩ twacokire tũkĩmaka mũno kuona atĩ mĩharĩrĩrie ĩrĩa yarĩ ho gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũcio wa gĩthurano ndĩarĩ ho na koguo harĩ andũ angĩ mokire magĩtĩka advantage ya gap iria ciarĩ kuo na magĩkorwo makĩrehe njĩra ya ungumania na njĩra ĩgũtũma kĩthurano kĩoneke gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩa gwitũ no kuo kwĩna cira mũnene ũtarĩ ũrathira kũrĩa magoti-inĩ tondũ kura ciarĩkia gũtarwo ona ciokire nyingĩ gũkĩra nginya andũ arĩa meyumĩrĩtie na koguo nĩ gĩthurano kĩarĩ na interference tũtingiuga atĩ nĩ mwena ũyũ wanagũkũ atĩ headquarter ya Jubilee no atongoria amwe arĩa marũgamĩte kũrĩa nĩo ma conspire na makĩkurudi na few elements hihi kũrĩa kwa Jubilee headquarters na magĩkorwo makĩtilti gĩthurano to their favor either magĩkorwo mena ballot icio nĩ macionete mbere na magaciprepare na magakorwo macikĩrĩte mathandũ kwini na koguo hĩndĩ acokire gũtarwo rĩ citia reflectire wendi wa aikari a Kinangũbu na aikari a Nyandarua na nĩkĩo twĩ haha tũkiuga atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtiarĩ kĩega na gĩtiarĩ na ũigĩrĩki na no niĩ ndĩ haha ndingĩkorwo ndĩ na guoya ngiuga ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa gwathire na mbere. Tutanaigua nĩ wa mũtongoria gwĩtwo Badirisha nĩ kuga tondũ kondi nĩ makoretwo makiuga andũ arĩa kũmagirie gũikia kura nĩ kuga Nyandarua nĩ maraikirie kura arĩa mahurũkire. Ndingĩhota kuuga ũguo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩ nĩ kwagire na njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo gĩthurano gĩtegũthiĩ wega ona acio tũrauga mahurũkĩte hihi ũgũkona tondũ nĩ tũtiamenyire nginya list membership list ĩrĩa yatũmĩkaga yarĩ ĩrĩkũ na andũ aingĩ nĩ mathiaga magakora register-inĩ no metĩkagĩrio gũikia kura no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ he kũndũ kũmwe nginya gwetĩkagĩrio gũikia andũ maita mana na maita matano na harĩ andũ moĩkaine marutĩtwo nginya gũkũ Nairobi nĩ ũraigua hena basi cia university ciokĩte na igakuua andũ mathiaga o gĩtuo magĩikagia kura na koguo kura iria ciatarwo na maumĩrĩra marĩa twacokire gũkorwo twĩnamo ti marĩa ma wendi wa andũ a itũra rĩa Kinangũbu na andũ a itũra rĩa Nyandarua. Tũgĩthiĩ kũrĩ mũtongoria gwĩtwo Badirisha kũringana na mĩario ya Dr. Moses nĩtarageria kuga rĩu a Kenya tũtige gũteaga nominations tondũ angĩkorwo cirĩkagwo na mũthemba ũyũ nĩ kuga ona ndacagũrana wendi wakwa ndũgũkorwo ũkĩhinga na ũguo njagĩrĩire kũrora mũtongoria no ti kĩama kĩrĩa nakĩo. Bwana Kĩmondo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na no stronghold cia ciama ici nene tarĩu kwa Jubilee kana kwa ODM nominations ihana gĩthurano kĩenyewe hagĩcoka hagĩũka kaũndũ atĩ mũndũ angĩhetũka na kĩama hihi kĩrĩa kĩra support mũnene wa bũrũri kana the main opposition person mũndũ ũcio ahana tekete atĩa taingĩrĩte already rĩu ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna mũno na nĩkĩo andũ arĩa kũrĩ andũ makorwo mena mũbango tu wa kũrũĩra hau no nĩ ndĩrenda kũmatara for free atĩ ũtongoria ndwoyagwo na hinya na ũici wa kura wonanagia mũtongoria gĩthagathago na maũndũ mau nĩ marĩa mararĩ na hau mbere a Kenya na nĩ ũkuona na gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 tarĩu Nyandarua nĩ maugĩte in unison gũtirĩ thuti kiugo thuti Nyandarua out of question na mũndũ ũrĩa ũgwĩciria egũka na karwĩmbo ga thuti nĩ ũkora amĩkĩte mistake nene mũno o toguo Dr. Mwangi haha oiga nĩ twacuĩtwo nĩ Jubilee atĩ mena watertight atĩ ona nginya maugaga mena siriu na pin number atĩ gũtirĩ mũndũ mĩoĩ thĩinĩ wa Kenya tiga andũ atano atĩ ona tunjua twĩragwo nake ndoĩ
one gukora kura ni photocopy ile ciekirwo guku kamukunji iroka kundu kuriku uguo turenda kuga kuri andu mahotire kuhack system cia Jubilee mahack system cia Jubilee handu ha Jubilee hamwe na electoral board ya kundu ta Nyandarua recruit POs clerks na ROs andu acio mahakire no ti machine mahakire ni mundu harake hakagwo niyo recruitire timu yothe rirarugamirire githurano Nyandarua uguo turakompitaga na mundu uria wandikite andu aria mararugamira githurano you can be sure githurano ta kiu gitigagwo gitingikorwo ki fair na nikio twina confidence andu itu taruni horirwo thimu nyingi muno gerwo badilisha ndugatuhitirie ingihitia jeherere haha ni kuhitiria andu Nyanda uguo ni ndi haha ngirugama na tigiti wa independent na hinya uria hetwo ni andu Nyandarua aria mataiganire na uria gwathire na aria maugite matigwathwo na hinya mundu akone kwenda gwetha andu Nyandarua amapembereze kahora mahoe kura na nimekumuhe no mundu angiuka muthenya umwe ahaki Jubilee ahaki ginya andu ya administration tondu taru muthenya ucio wa githurano Nyandarua ungionire ginya ta wabici ya commissioner no thuti mahiuragia makigeria guteithiriria andu amwe na ithuĩ we were just there innocent tutekomenyera kurathi na mbere uguo I can assure you ni twetereire muno nomination issue ituhe maumirira mega tondu taru atongoria ingi a Nyandarua marari very popular taru atumia acio rona maracindana both of them were very popular Wanjiku wa Muhia is a seasoned politician Faith Wairimu is a popular women riu twetereire githurano gituonie no but unfortunately riu githurano ria kiagire gwika uguo ri riu atumia aya na ni atumia itu twendete mara fight not you kwenda kwao ni Jubilee ya mahitiria tondu both of them are popular na riu githurano kiega ni kingionanirie no washinda so mbona mo mathina maria twina Nyandarua na nikio urona turauga ni tura support president igana kwa igana na ndirakena muno tondu president ni atuonereirie hindi ria thire kiama gia chap akiendoso agithie Kano agithie NAC ni turetikia ona independent ni tukumwita nigetha tuketwaranirie tondu ni ndiraona wega ithu tungiaga gukira ona president witu na thina muno ni andu amwe magieherera kumuikiria kura mweri wenana hari mutongoria na nigetha tukorwo tugithimburiki hari mutongoria wana guku mwena wa Nyanza wiriga gukorwo kiuga kura ciake cie muhuko ona ndaubatara guthi gwika campaign hau niho tukinyete ta bururi ati bata we na mbeca na ni uramenya nui haria na nui haria we already no ugacoka wathani-ini kuri andu marauga uguo ona kuri Nyandarua kuri marauga uguo no uria tu ni ati kuringana uria riu turonire respond ya Nyandarua na niwe na ituhete hinya wa gucoka ndina mamweri wenana andu acio marauga ati kura ciao ci muhuko ni matikire advantage ni kwari na kangaragu guti andu matiare maga kwari riwa mari nja mari migunda no riu andu ni marasetolire back riu ari kura Nyandarua na cia maiteka riu ni turaria uguo andu acio marauga kura ciao ci muhuko I can only sympathize tondu kama August wendi wa mwingi wa Nyandarua ni ukonekana okay ni ngatho nyingi muno Moses Kieri badilisha ni wewe na kero chini romuthi arugamite ta governor county ya Nyandarua ari ta mundu kiubeka na independent odumura Dr. Moses Kamau Mwangi na kenwe gukorwo ri running mate wake tugicokereria ndu gukorwo tukimenya niki marakorirwo magicagurana uyu akorwo ri governor uyu akorwo ri deputy governor kana running mate thino ithurano ciukite cia mweri wa 8 na ntukutiriria maundu maingi ndumwe na kioneki kiao kiria mena kio kuria mwena wa Nyandarua na ngikorwo ri muikari wako namba ya SMS ni 0701 17 17 17 ona iki SMS hau egukorwo igikinya nani ngorogi mithomo uria irakinya maritwa ni Martin Kimondo tugucoka thutha wa break ihinda ritari kunene.